Kambeni iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni mbeũ njithi ya kwiyandikithia ta aikia kura ĩgĩtambũrĩkana ta Niko Kandi ĩronekana kumererio matane ateti kuma irugũrio atongoria a thirikari na mũng'ethanĩro nĩ mageretie gwĩkuruhania na kambeni ĩno. Na rĩu mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akinyita mbaru kambeni ĩyo nĩ oretie mbeũ njithi kwaga gwĩtĩkĩria ateti kũmĩoerera, akiuga atĩ kĩu nĩ kĩoneki kĩa mbeũ njithi na gĩtibatiĩ nĩ kũigĩrĩrio ũteti. The Niko Kandi campaign is an organic program by the young people of Kenya, and the young people in Kenya are telling those in government, please keep off from stealing the idea, keep off from sabotaging the idea. Akiaria gĩikaro-inĩ na arutwo a University ya Nairobi, Ndĩndĩ aheanire mũhiano na umithio ũrĩa wonekanire harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yabangirwo nĩ mbeũ njithi mwaka wa 2024, akiuga atĩ yahotekekire tondũ ndĩaingĩririo ũteti-inĩ thĩinĩ wayo, na rĩu akĩũria mbeũ njithi gũkorwo na ũrũmwe na matigate kĩoneki kĩao. Even me, I'm a politician, but I want the young people of Kenya, the same way you organized yourself in 2024 without any interference with us as politicians. Even Niko Kandi, wale wako serikalini, tafadhali, hata kama tunaiba kitu kingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Niko Kandi. Ndĩndĩ augĩte atĩ thirikari no ĩkorwo nĩ hahũrĩtwo nĩ kambeni ĩno ya mbeũ njithi na ũguo ĩkageria kwĩingĩrania nayo, no akauga atĩ ithenya-inĩ rĩa kũhahũka thirikari ĩbatiĩ nĩ gwetha njĩra ĩngĩ ya kũiguithia Kenya meyandĩkithie. Please keep the focus, my brothers and sisters. Keep the focus. People would want you to lose faith hapa katikati, msichukue kura. But I'm very glad na nimefurahi sana malaini zinapangwa zinakaa hivi, na kuna watu wanaona vijana wamepanga line wanachukua kura, wanaanza kutetemeka. Vijana wanawaambia mtatetemeka, bado hamujaanza. Ningĩ mũmbunge ũyũ nĩ acokereire nderetio ĩgiĩ ũhotekeku wa thogora wa maguta kwambatĩra kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka Amerika na Iran, na rĩu akiuga atĩ thirikari ĩrĩ na mweke wa kũgitĩra Kenya kumana na mathogora ma igũrũ ma maguta na njĩra ya thirikari kũhũthĩra mũtaratara wa gũthondeka bajeti nini ũrĩa ũkwambĩrĩria bunge-inĩ nĩguo ĩkorwo na mbeca cia kũgitĩra Kenya kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Mimi nauliza watu wa National Treasury, there is an ongoing supplementary in Parliament now. It is upon them to send a memorandum to Parliament provisioning for enough money to subsidize fuel in Kenya. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ciringi bilioni 25 iria cicokanĩrĩirio kumana na igoti rĩa maguta kana PDL, na gũkorwo Kenya ĩbataraga maguta rita milioni 400 oro mweri, nĩ kuga atĩ mbeca ici cingĩhota kũgitĩra Kenya kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Gĩkĩ arĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ndĩndĩ ahinyĩrĩrie thirikari ethe mbeca makĩria. Second one is for the government to remove the 8% they added in fuel, so that our VAT in fuel can go even up to 0. Nĩ gũkoretwo na riboti cia atĩ imwe cia kambuni cia kwendia maguta ikoretwo ikĩhitha maguta na matanya mate thogora nĩ ũkwambatĩra, ona gũtuĩka minista wa hinya wa thitima na maguta Opiyo Wandayi nĩ arutĩire kambuni icio mũkana. If you dare indulge in activities that would result in the creation of artificial shortage of petroleum products, we are going to deal with you. No Ndĩndĩ nĩ arutĩte mũkana atĩ angĩkorwo thogora wa maguta nĩ ũkwambatĩra, thogora wa mũtũrĩre no ũgũthiĩ igũrũ na thirikari ĩgwĩkora ĩgĩtũngio marakara nĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.